mũrata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ino ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, aragu na nyota nĩ mũingĩ ma
kinoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani, o mũndũ nĩagetwara o mbere ya ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe.
kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩmaka Yesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire guoya rĩatagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakengĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo
nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Rũcinĩ rũrũ ngaraha Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩwe mũheani wa thayũ, nĩwe mũhumbani wa riri, mwene hinya wothe, mwene thĩ, ũrĩa ũtigĩirwo kana ũrĩa wegaĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na tha cia Ngai witũ imũkinyĩrĩre o harĩa mũndũ arĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũmũkinyĩrĩre o harĩa mũndũ arĩ, na nĩ wega tũtwarane na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtegũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tũkĩnyitanĩra nawe kĩgongona kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, twĩtĩkie Ngai twĩ hamwe, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Twĩ moko-inĩ ma mwene hinya, twĩ moko-inĩ ma mwene thayũ, twĩ moko-inĩ ma gĩkeno, marĩa matiragĩrĩra na marĩa mamenyagĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata witũ, tũkwambĩrĩria na mahoya, na tũkũingĩra mahoya-inĩ rũcinĩ rũrũ, tũthaithe Ngai witũ etĩkĩre gũtũtongoria, gũtũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ, gũtũtungata, na nĩgetha wega wa Ngai witũ wonekane igũrũ ritũ. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, njagia nawe ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku we mwene hinya. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we nĩwe wokire gũkũ thĩ, ũgĩtũrehera ũteithio wa kũmenyana na Ngai Ithe, ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũrutage na tũthomithagie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno. Tũhonokie rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra gũtũruta cioho-inĩ ciothe cia Saitani, ĩtĩkĩra gũtũhonokia kuma mawaganu-inĩ ma mĩthemba yothe, ĩtĩkĩra gũtũtigithũkania na mbara ciothe Jesũ kĩgongona gĩtheru. Thara mĩoyo ĩno itũ, thara meciria maya maitũ, thara mĩĩrĩ ĩno itũ, ĩtige gwĩka maũndũ me magigi na maũndũ me gĩko mũno, matangĩkũgocithia na matangĩgũteithia. Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kie rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũiguĩrĩre tha tu rũcinĩ rũrũ, tũrute ũkombo-inĩ ũyũ Mwathani wa matarania, wa meciria mathũku, wa maũndũ matangĩkũgocithia na matangĩgũkenia. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku Mwathani, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku ũhobanĩrio nĩ ndaimono, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku ũnyarirwo nĩ Saitani na mawaganu. Jesũ tũkũre, ũtũrute ũkombo-inĩ wa mehia, na tondũ nĩ watwĩra kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, na twĩ moko-inĩ maku, tũkĩenda kũrutwo ũkombo-inĩ ũyũ Mwathani nĩwe. Ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ Ngai ũnjiguĩrĩre tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya tha, maiguĩrĩre Ngai. Ona anake na airĩtu na ciana nyinyi maiguĩrĩre tha ciaku iria ciumanaga na kũrĩ we. Ngai tũkĩre maũndũ mena hinya. Twanyiha mũno rũcinĩ rũrũ Mwathani,
tugikwira ithuĩ nĩ tũtuĩte matua tũtikũinamirĩra ndaimono cia ũmaraya, tũtikũinamirĩra ndaimono cia ũtharia, tũtikũinamirĩra ndaimono cia ũici, tũtikũinamirĩra ndaimono cia maheni, tũtikũinamirĩra ndaimono cia gũcumĩkĩra indo ciene, tũtikũinamirĩra ndaimono Ngai wakwa mwathani wakwa cia mĩhianano, tũtikũhoya Ngai ũngĩ tiga we Jesu nĩ ũtũteithĩtie mũno na nĩ ũtũtharĩte nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, ndĩtigithũkanĩtie na ikeno cia thĩ, ngatigithũkania athuri aya na ikeno cia thĩ tondũ nĩ cia gũthira. Atumia aya ngamatigithũkania na ikeno cia thĩ, airĩtu na anake na ciana nyinyi. Tukoya kiugo gĩaku Mwathani nĩ tondũ nĩkĩo kĩega, tũgakĩhumba kĩo Mwathani, tukarĩo kĩo tukanyua kĩo nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru. Ndahoya gũtheria na kwamũrwo nĩwe tondũ ndĩ mũndũ wĩna mehia maingĩ. Ririkana athuri aya nĩ andũ mena mehia maingĩ, ririkana atumia aya nĩ andũ mena mehia maingĩ na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũkũra, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthambia na gũtũtheria, nĩ twagũthaitha ũtũririkane mwene thayũ, mwene gĩkeno, tũririkane na njĩra ya magegania. Ngoro ici citũ nĩ iremagwo nĩ gũtua matua ma gũtiga mawaganu, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩremagwo nĩ kuma mehia-inĩ. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrute kuo nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Thĩ ĩno ndĩrĩ na gĩkindĩrio, thĩ ĩno ndĩrĩ na thayũ. Nĩ tuonete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũka ũroka kũgĩra kanitha waku. Ndũkananyime muoyo wa tene na tene, ndũkanariganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ Mwathani, twahoya kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twehotha moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, naguo wĩhokeku waku wonekane na hinya waku wonekane, thayũ wonekane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa thayũ waku. Twahoya ũtũthambie tũthere, tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndũgatũtige tũkĩrĩraga maithori, ndũkage gũtwĩtĩka twagwĩta Mwathani, ndũkage gũtũhingũrĩra mũrango gwaku twaringaringa Ngai. Twagũthaitha rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, twaringaringa gwaku rũcinĩ rũrũ tondũ nĩ tũkwendete. Hingũrĩre mũthamaki wa thamaki, tũma twamathie ũthiũ waku tũwone tondũ nĩwe twendete Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgatũtiganĩrie thĩ ĩno ĩna mehia, ndũgatũtiganĩrie thĩ ĩno ĩiyũire nduma, ndũgatũtiganĩrie thĩ ĩno ĩiyũire mĩtandiũko mĩingĩ, ndũgatũtiganĩrie thĩ ĩno ĩiyũire mathĩna maingĩ. Jesu, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũrakararia uge wothe wa Saitani, tũgakararia uge wothe wa ndaimono, tũgakararia uge wothe wa mũmena Kristo. Jesu, kĩgongona kĩa matu-inĩ tũririkane, tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũtoranĩrie Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtorania. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, tũrĩithie tu no tũnyite guoko. Ndũkae gũtũtiganĩria rũnyanjara-inĩ, ndũkae gũtũtiganĩria werũ-inĩ, ndũkae gũtũtiganĩria we Ngai wa igũrũ. Tũhande wega kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, arĩa tũrĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũririkane no tũtoranĩrie. Arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Reke matua marĩa tũtuĩte ma gũgũtungata
makugocirie na maguteithie we Ngai wa iguru muno, we muriithi mwega, we muthamaki wa thamaki, we niwe Ngai witu na we niwe gikeno gitu, we niwe thayo witu. Theria meciria maya na ngoro ici Mwathani, theria mĩĩrĩ ĩno Mwathani, nĩ tondũ nĩ hekalu yaku, nĩ iyũrĩtwo nĩ mehia maitũ, no tũthambie tũthere na bia there nigetha njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩaria mũgambo waku na ũtugi waku. Wĩ Ngai hamwe naniĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Jehova, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twaiga moko-inĩ maku, ndetia roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ ndingĩhota kwaria kiugo gĩaku ũtahotithĩtie. Roho Mũtheru wa Ngai, ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ĩtĩkĩra njarĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ, njĩtĩkĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hunjĩrie andũ aya, nigetha ndĩmere ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. No rĩrĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ nyũmba yakwa, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũtungata ũyũ Mwathani. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma, ndũkanae kũnyuma muoyo wa tene na tene, ndũkanage kuma ndũkanoimĩre twĩtanĩtio nao muoyo wa tene na tene. Jehova, ndũkanoime kĩgongona gĩkĩ muoyo wa tene na tene. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũririkane nĩ mahinda marĩa thĩ ĩiyũrĩte nduma, nĩ mahinda marĩa thĩ ĩreyethera njĩra, nĩ mahinda marĩa beast yoete wathani na ĩkaũigĩrĩra ciande-inĩ ciaguo, nĩ mahinda marĩa tũrorete kuorwo ruoro, nĩ mahinda marĩa kanitha waku ũrorete kũnyarirwo, nĩ mahinda marĩa Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrorete gũthinĩkanio nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga, na nĩ nginya kiugo gĩaku kĩngĩhinga na gĩkinyanĩre. Ithuĩ nĩ matua mega na marumu tũtuĩte, tũkoiga nĩwe tũkũinamĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe tũgũtũra twambararĩtie, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ njũĩ ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru gũkĩra riũa. Jehova, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũronekanire kaburi-inĩ, nĩ tondũ wa hinya wa ũriũkio, ngakena na ngaraha rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ngamenya hinya waku nĩ mũingĩ na nĩguo nyumĩte thutha. Jesu mũthamaki, thamakĩra meciria makwa, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa, wĩhokeku waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova, ũrotuĩka wa kũgacĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũkĩaria mũgambo waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, korwo ũrĩ Ngai witũ, korwo ũrĩ hinya witũ, korwo ũrĩ mwĩhoko witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndagĩitĩria ũũgĩ na ũtugi waku, ndahoya thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩ we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we ũthamakaga thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, we ũthamakaga thĩ ĩno ĩiyũrĩte mathĩna, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe ĩiyũrĩte kĩnyararano. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, no we nĩwe ũtheri, we nĩwe hinya, we nĩwe mwĩhoko. Twaiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Getane gweteka Nige Rango nyokuhingura Wona ndako mathia Mwathi nyokuonekana Ndugio kiangayo Namakire ngoro yakwa Ndugio kianjaso Daithanere ngoro yakwa Ndugio keroho Mutheru muteithia wakwa Utatu mutheru Erekereria hariwe Ndugio kiangayo Namakire ngoro yakwa Ndugio kenjeso Getana ningweteka Gwonia maondo manene Ndugio kiangayo Namakire ngoro yakwa Ndugio kenjeso Daithanere ngoro yakwa Ndugio keroho Mutheru muteithia wakwa Utatu mutheru Erekereria hariwe Ndugio kiangayo Namakire ngoro yakwa Ndugio kenjeso
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Lecho na Pastor Monica witũ amarathime mũno. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũnene. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ turirikane ũtungata ũyũ Ngai witũ atũhete, tuhoere ngoro cia andũ iria ciohetwo nja ya itũra, iria ithinĩkanĩtio, iria ciagĩte mwĩhoko, ngoro iria cinamĩte, ngoro iria irerirĩria kũhonoka no itirakinyĩra ũhonokio, ngoro iria irecũrania tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mohetwo nĩ ikundi, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mohetwo nĩ miuma ĩho manyuaga, na ngoro icio nĩ irerirĩria kũmenya Ngai ũrĩa we. Ngai etĩkĩre kũhonokia ngoro ici cia athuri, Ngai etĩkĩre kũhonokia ngoro ici cia anake na airĩtu na atumia na ciana nyinyi. Nĩ kũrĩ ngoro ciohetwo na thakame ya andũ, nĩ kũrĩ ngoro ciohetwo nĩ miuma ĩnyuĩtwo ya mbũri na ngũkũ, nĩ kũrĩ miuma ĩnyuĩtwo mĩritũ mũno na andũ makehĩtithio mĩhĩtwa mĩritũ mũno na matirahota kuma miuma-inĩ ĩno, matirahota kuma mĩhĩtwa-inĩ ĩno, matirahota kuma maũndũ-inĩ maya mohete ma ũndũire. Ngoro ici nyingĩ nĩ irerirĩria Mwathani na ikerirĩria ũthamaki wa Ngai, no nĩ njohe nĩ mĩnyororo ĩno ya ndaimono. Nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ngoro ici cia athuri arĩa mohetwo, nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ngoro cia atumia aya arĩa mohetwo, nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra anake na airĩtu arĩa mohetwo na ciana nyinyi. Nĩ kũrĩ andũ mena ruo monaga ũhonokio makawĩrirĩria, no matua kũũkuhĩrĩria magacokio na thutha nĩ miuma yao, magacokio na thutha nĩ mĩhĩtwa yao, magaguoyohio makerwo nĩ mekũragwo na nĩ megwĩkwo maũndũ marĩa mangĩ. No nĩ ngoranaga nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũhonokanagia, nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha, ngetĩkia Ngai ũyũ nĩ ekuohora athuri aya rũcinĩ rũrũ, Ngai ũyũ nĩ ekuohora atumia aya rũcinĩ rũrũ, Ngai ũyũ nĩ ekuohora anake na airĩtu na ciana nyinyi rũcinĩ rũrũ, through ihoya rĩrĩa ũkũhoya andũ arĩa mohetwo, through ihoya rĩrĩa ũkũhoya andũ arĩa manyarirĩkĩte meciria, andũ arĩa magĩte mwĩhoko thĩinĩ wa thĩ, nĩ tondũ monaga Ngai iria mainamagĩrĩra tarĩ cio Ngai. Nĩ kũrĩ mohetwo cioho cia ndaimono, nĩ kũrĩ mohetwo cioho cia thĩ cia gũtũnganaga mũthenya o mũthenya o mũthenya, ciathĩ cia gũtũnganaga thutha wa matukũ merĩ, ciathĩ itiganĩte cirarĩanĩrwo na ikanyuanĩrwo, ciathĩ ciĩna hinya cirekĩra andũ hinya wa ndaimono. Na Ngai witũ nĩ ndĩretĩkia nĩ egũkũhe kiugo kĩega na kĩagĩrĩru gĩa kwarĩria Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wa ohore athuri aya, mũkayo ũyũ ũraiguĩka ũtige kũiguĩka, kĩrĩro gĩkĩ kĩraiguĩka kĩa anake na airĩtu gĩtige kũiguĩka, mũkayo ũyũ ũraiguĩka wa ciana nyinyi ũtige kũiguĩka, na Ngai atũtherie na atwamũre. Tũkĩheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ rĩrĩ, ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndakũnengera na moko-inĩ ma Ngai mwĩhokeku, Ngai mũiguatha na Ngai mwene ũhoti, Ngai ũyũ akũhotithie gũkindĩria na gũkirĩrĩria ihoya-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ihoya iritũ na ihoya rĩruo rĩa kuohorithia arĩa othe mohetwo nĩ miuma ĩrĩa andũ maranyua, rĩa kuohorithia andũ arĩa manyuĩte miuma ya thakame ya andũ, arĩa manyuĩte miuma ya thakame ya nyamũ cia gĩthaka, na angĩ manyuĩte miuma ya nyamũ iria tũreraga na tũrĩithagia mĩciĩ. Ngai witũ nĩ atũririkane na amaririkane na amahotanĩre. O harĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra athuri aya mohorwo kombo-inĩ ũyũ, atumia aya mohorwo kombo-inĩ ũyũ, Ngai
mahinda mama marigiririo Ngai honokeria thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ni ithuĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ tuthaithanĩrĩre ngoro iria ciohetwo nĩ ndaimono tuthaithanĩrĩre ngoro ici ciohetwo nĩ Saitani nigetha mahonokio na moimbũre na moige Jesũ nĩ mwathani o harĩ ũrĩrĩ nyihĩrie Ngai na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo handũ tangĩkinyĩrĩka nĩ mĩguĩ yothe ya ndaimono handũ tangĩkinyĩrĩka nĩ mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahitha ciana ciaku ndahitha mũciĩ waku thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahitha maũndũ maku na mĩkĩre yaku ya maũndũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngĩtĩkia arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo through kiugo kĩrĩa ũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ through mũgambo ũrĩa ũkũrekereria rĩera-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũgambo ũrĩa ũgũthaithana mũthenya wa ũmũthĩ ũgũtinda ũkĩhĩtana nao mũthenya wa ũmũthĩ no kũmakora kũrĩa marĩ ngurunga-inĩ ũkũmakora kũrĩa marĩ nyũmba-inĩ cia ũhoi wa makora kũrĩa marĩ itindo-inĩ iria matindaga nĩ tondũ wa ihoya na ũtungata ũrĩa Ngai atũhe rũcinĩ rũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ na nĩgetha njoke ndĩkie
Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Na tondũ we nduombirwo, na we nĩwe Ngai mwene hinya na nĩwe Ngai mwene thĩ. We nĩwe Ngai mwene ũhoti, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ twakwambararia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno. Nĩ twagũtũgĩria mũno mwene ũhonokio, we Ngai mwene riri. Twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũhonokia mawaganu-inĩ, ĩtĩkĩra gũtũhonokia ũndũ nĩ ũrĩ tha. Tũrute ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ Mwathani, tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũthare Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũthare we mũrĩithi mwega, ũrĩithie ngoro ici na mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa mo tũhonokie na tũrahe ũhonokio waku. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twathaitha na twĩnyihĩtie mũno, tũgĩkwĩra nĩ twĩrirĩirie ũhonokio waku. Nĩ twĩrirĩirie kiugo gĩaku gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twĩrirĩirie gũgwĩtigĩra mũno na gũkũinamĩrĩra mũno na gũkwambararia mũno, we Ngai wa igũrũ. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ twakwĩnyihĩria. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tũriganĩtie na tũgaikarania nĩ cioho cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ miuma ĩrĩa manyuaga mũthenya na ũtukũ. Ngai nĩ tũĩ nĩ ũhonokanagia. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ maũndũ ma ndĩra na ma mĩhĩrĩga. Ngai nĩ tũĩ nĩ wohoranaga. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ njohi ya thĩ, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũmaraya na ũtharia. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũhonokanagia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ igongona cia Ngai cia Baali. Nĩ tũĩ we nĩwe Ngai, na nĩ tũramenya nĩ ũkuohorana. Tuohore tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtuohore maũndũ-inĩ maya mothe matuohete nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũtuohore mĩthingi-inĩ ĩno twĩ thĩinĩ wayo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndetio honokio ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Ndetio honokio kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tũĩ nĩ ũhonokanagia. Noguo nĩguo hana na nĩguo tariĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ndaimono ya ndini. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ miuma ĩrĩa manyuaga. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ igongona cia ũhoi wa mĩhianano, na marũthĩrĩria nĩ marerirĩria kũingĩra ũhonokio-inĩ waku. Jehova, no nĩ mararemwo. Mahutie na guoko gwaku gwatha, makinyĩrie wega waku Ngai. Nĩ kũrĩ mainamagĩrĩra andũ a thĩ tarĩ o Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ mainamagĩrĩra atungatĩri ao tarĩ o Ngai, na tio. Jesu mũrũ wa Ngai, reke hinya na ũnene waku wonekane igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Reke ũhonokanio waku wonekane Ngai, we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao mohetwo, nĩ arĩa matũciarĩte nao mohetwo, nĩ arĩa tũciarĩte mohetwo. Nĩ ikundi itiganĩte iria mainamagĩrĩra anene acio tarĩ o Ngai. Ohora athuri aya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ohora anake aya, ohora airĩtu aya na atumia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Megarũrĩte marĩtwa makeita marĩtwa manene.
Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, marĩtwa maya monie nĩ magũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩa gũtũũra tene na tene, kĩrĩa gĩtaracenjia kana gĩkagarũrũka. Wĩhonokanagie nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, honokie kũrĩ mĩhianano ĩno ĩtuohete, tũhonokie kũrĩ ũũru ũyũ tũnyitĩte mĩgwate, tondũ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate ũhonokio-inĩ witũ. Tũthare kuma ũgwati-inĩ ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twathaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũgĩkwĩra reke kiugo gĩaku kĩmakinyĩrĩre o kũrĩa marĩ. Mohore Ngai, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ maingĩrĩte ciama-inĩ ciĩruo mũno na ciama itiganĩte, ciama itarĩ ngero itangĩgera, andũ matarĩ ũndũ matangĩka, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ eyendi, andũ endi mbia. Honokania mwene thayũ, we mwene ũhonokio mahonokie. Nĩ twamathaithanĩrĩra rũciinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, nĩ twamanengera na moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũririkane no tũtoranĩrie. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ti itherũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ kũrĩ manyararaga atumia, nĩ kũrĩ manyararaga arũme, kũrĩ manyararaga ciana cia anake na cia airĩtu. Jehova, kũringana na wĩtĩkio o mũndũ wake, kũringana na thakame ĩrĩa mũndũ anyuĩte, ũrĩa ĩramuonia na ũrĩa arathwo nĩguo ekaga nĩ anene ikundi ici. Haragania mĩhianano ĩno ĩ mbere itũ Mwathani, haragania ũhinya ũyũ wĩ mbere itũ Ngai wa igũrũ. Wohore athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Tũhonokie cioho-inĩ ici. Ngai wakwa, mwathani wakwa, angĩ manyuanagĩra thakame, angĩ manyuanagĩra tatha, angĩ marũmanagĩra nyama, kũrĩ o njĩra iria andũ mageragĩra cia kũnyua miuma yao nacio. We mũthamaki wa igũrũ, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũhonokanagia, rekereria ũhonokio waku, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhonokanagia, na nĩ njũĩ ũguo nĩguo hana na nĩguo tariĩ. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ ũgonoragũri. Mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rekereria ũhonokio waku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju, nĩkuo kũngĩhonokia mathĩna-inĩ, nĩkuo kũngĩhonokia ũgwati-inĩ, nĩkuo kũngĩhonokia ruo-inĩ. Na nĩ tondũ wa ũhonokio waku kĩũmbe, Ngai nĩ ngũrũĩrĩra kiugo gĩaku. Nĩrĩra kũrĩ arĩa mohetwo ndĩmere mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere moime korokoro thĩinĩ. Jehova, na arĩa marainamĩrĩra mĩhianano ndĩmere matige kũinamĩrĩra mĩhianano ti ndĩrĩ kĩene kana kĩguni. Jehova, honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩĩo na rĩkumio. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ kũrĩ metuaga Jesu gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ kũrĩ metuaga Jesu na magetua nene na thamaki, na makeĩta thamaki. Ngai, mohore roho-inĩ ũyũ, we ũhonokanagia, honokania. Ohorana we wĩkĩraga andũ aku hinya, mekĩre hinya no matũranĩrie. Twamathaithanĩrĩra rũciinĩ rũrũ Mwathani, arĩa marĩ itindo-inĩ itakũgocithagia mahonokie, arĩa marũgamaga magomano-inĩ ma njĩra makĩyendia ũtukũ na mũthenya, marĩ arũme marĩ atumia mahonokie,
aria marugamaga mikira-ini ya njira nigetha maitithie thakame na mitino ya barabara, honokia andu aku aya marahuthirwo ni Saitani. Aya mahuthikaga gutumwo makanitha-ini nigetha makainainie wira waku na makauthatie, mahonokie Jesu muthamaki wa thamaki, mwene riri, mwene thayo, mwene gikeno, honokania. Igwirira kirindi giki tha, we niwe wiki wonire kirindi ni kihutu, we niwe wiki wonire kirindi ni kinyotu, ukiringa kiama uyu ya manyotete kiuguyu kiohonokio reke gikinyiriria ya hutu ni kiugo giaku, manyotorwo ni mugate wa muoyo, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kirindi ni kinyotu, titheru ni kinyotu. Kirindi ni kihutu ni kiugo giaku Mwathani, titheru ni kihutu. Titheru ni tukunyoteire muno, ni twiririirie gugutaukwo muno, ni twiririirie gukumenya muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, wi Ngai mwihoko witu. Twitho ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũhonokania aya marĩ ikundi-inĩ itarĩ njĩtĩkĩrie ona itarĩ njĩtĩkĩrĩku, marebanga ũrĩa mekwagithia kanitha waku thayũ na gĩkeno. Jehova mahonokie no mathare waguo etarĩ mũthia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, no tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũheo irio mĩhianano nĩ roho wa guoya, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Dawa
wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ayahudi mwathani mamũrage
wanengera Ayahudi mwathani mamurage. Thank you. Nĩ thengiũ mũno kwĩ Ngai nĩ gũtũhe ihinda rĩu, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nũ ũcio tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Atĩ Pilato ko tarĩ thoni rĩrĩa ũkũnyitanĩra na thĩ wĩke mahĩtia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ tũtikae gũkana Jesũ ta Petero. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tũtikae kũrũmĩrĩra athamaki arĩa aganu ta Pilato, arĩa marenda gũthatia wĩra wa Ngai na arĩa mekũhũthĩrwo kũhingia ũrathi, na arĩa mekũhũthĩrwo kwananga ũhonokio mũnene ũyũ, ũhonokio mũnene ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ handũ hakinyire Pilato akĩũria Jesũ kana we wĩ Ngai. Jesũ akĩmwĩra no ũkanyona, ũthamaki-inĩ wa awa no ũkanyona. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na brothers, our sisters, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na kũmahoera mũno. Aingĩ nĩ maingĩrĩte ikundi-inĩ nditũ mũno na makendithio maũndũ matarĩ kĩene kana kĩguni, na makagithio thoni ta ũrĩa Pilato agithirio thoni nĩ kĩrĩndĩ akĩrũmĩrĩra kĩrĩndĩ akiuga kaba Mwathani ambũ, na agĩtia maĩ agĩthamba moko. Bwana asifiwe sana. Cioho ciothe iria andũ aitũ tuohetwo nacio, rekei tũhoe Ngai atuohore. Ndũkoige wĩ mwega we, ndũkona wĩ mwagĩrĩru we, ndikona ndĩ wa bata niĩ. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia na ihinda rĩa gũthaithana, nĩ ihinda rĩa gwĩtana, nĩ ihinda rĩa kũhoya, nĩgetha Ngai witũ atũhonokie na atũthure na atwamũre, atũhonokerie arĩa tũciranĩirwo nao na atũhonokerie ciana citũ, na matigithũkanie na ikundi-inĩ iria itagĩrĩire itagocithagia Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti na nĩ arĩ hinya mũnene. No tũgũthiĩ na mbere na kũmathaithanĩrĩra nĩgetha mohorwo, no tũgũthiĩ na mbere na kũmahoera nĩgetha ũhonokio ũmakinyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Niwe wĩna mũrigo, nĩ niĩ ndĩna mũrigo. Tũtikone tũrĩ atheru maitho-inĩ ma Ngai, tũhana gĩko. Bwana asifiwe. Tũngiuga tũtirĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Jesũ Kristo, tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, ona roho-inĩ mũtheru wa Ngai tũtirĩ agĩrĩru. No nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai, Ngai ũyũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha na nĩ egũtũhonokia. Bwana asifiwe sana. Thayũ ũrogĩa meciria-inĩ maitũ, ngoro citũ irothugundwo maũndũ marĩa mangĩgocithia Jesũ Kristo. Mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai amĩteithie na amĩkũre
gĩko-inĩ gĩa Saitani. Mĩrĩ ĩno Ngai witũ amĩkũre gĩko-inĩ kĩa ndaimono, nĩgetha ĩkorwo ĩnjĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai na ĩkorwo ĩ hekarũ ya Ngai kũna. Ikare ĩ mĩtheru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ nĩ nginyu tũnyarare mĩĩrĩ ĩno, twĩrege. Bwana asifiwe sana. Na o mũndũ akorwo akuĩte mũtĩ wake wa kwamba naguo. Mwĩrĩ ũyũ ndũgetĩkĩre ũkũhenie, ũkuonie nĩ wakinyire kwaguo. Ndũgetĩkĩre gũkontrolwo nĩ mwĩrĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra kũũnyarara, ĩtĩkĩra kũũrega na kũũkararia. Ĩtĩkĩra gũkararia mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩtĩagĩra mwĩrĩ ũcio ũngĩ. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo twĩtĩanagĩra naguo. Na mwĩrĩ o naguo wĩtĩagĩra mwĩrĩ wa gũthira. Ta rĩu ngĩtua gũtuĩke nĩ ndamwĩtĩĩra, ngũmwĩtĩĩra na no agathira na niĩ no ngathira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, atũhotithie na atũhe hinya wa kũhota kũmenyerera maathani 10 make. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, atũiguĩrĩre tha, tũkinyanĩre na tũgacĩre. Na tũtingĩkinyanĩra na tũtingĩgacĩra tũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũtatongoretio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩrire Sunday kũrĩa Kawangware, kũrĩa tũgakorwo rũciũ, Ngai atwehererie spirit ya pride. Ngai atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, na Ngai atũhe ũgitĩri. Na tũkĩaria ũũgĩ ũrĩa wa ma tũkiuga wĩ thĩinĩ wa maandĩko, harĩ mũndũ ũrĩa wakire nyũmba yake rũnyanjara-inĩ. Rĩrĩa nditi ciokire ciahuho na maaĩ na kĩguũ, nyũmba ĩyo ndĩainainire nĩ tondũ mũthingi wayo warĩ mũrũmu. Na maandĩko mathiĩ na mbere hau kĩanda ũkaigua kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa wakaga nyũmba yake mũthanga igũrũ. Tondũ thĩna woka, rũhuho ruoka, ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ nyũmba ya mbere gũkuo. Tũkĩra Ngai atũhe ũgitĩri, tukirugama na kiugo ugitiri ta ũrĩa Jesu Kristo aheire arutwo ake rĩrĩa marĩ iria-inĩ. No ũgitĩri ũcio ũkĩonekana, setup ya Saitani yarĩ andũ acio mathirĩkanio nĩ maaĩ gũtuĩkage morĩire iria-inĩ. No Jesu witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rũhuho nĩ rũmwathĩkagĩra, makũmbĩ nĩ mamwathĩkagĩra ona ũmũthĩ, maaĩ nĩ mamũiguaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ wega gũikara twĩ thĩinĩ wa Mwathani na gũikara tũmenyereire maathani 10 ma Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 11 kamara-inĩ ga 6 na ka 7, nĩho ndĩrenda tũthome. Na ga 8 kamara-inĩ ga 6, ka 7 na ga 8. 11, sorry, 11. Nĩ kamara-inĩ ga 6, ngũigwĩte ta rĩu kamara-inĩ ga 16. Nĩ tondũ nĩ nyuma na Jeremia 16 mũtwe.
Rĩngĩ waigua twahĩtithania ndũkana tũtuagĩre. Nĩngwĩciragia tũkĩhoya ihoya rĩu andũ arĩa mohetwo ũhoro wa Jeremia 16 kamũraini 4 na noko tũgũthoma tondũ tũkĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tondũ ndaigua gakĩring'io mũtwe wakwa na nĩ wega gũgathoma, nĩ wega gũthoma kiugo gĩkĩ. Maandĩko maroiga kamũraini 14 tu, tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugagwo ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri, no kũrĩhĩtagwo atĩrĩ. Ta thikĩrĩria ũrĩa kũrĩhĩtagwo kamũraini ka 15, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, ona mabũrũri mothe marĩa acitwarithirie, amu nĩ gũcokia ngacicokia bũrũri wacio ũrĩa ndaheire maithe macio. Kwĩ hĩndĩ gũkinya mĩhĩtwa ĩno ĩthenge, kwĩ hĩndĩ gũkinya andũ matige kũgweta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ, tondũ no rĩragwetwo na itherũ rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciragia ũhoro wa mwĩhĩtwa wa Ngai na mwĩhĩtwa wa mũndũ, na mĩhĩtwa nĩyo ĩthiaga ĩkahana ta ĩraringana na miuma ĩrĩa andũ manyuaga, ĩrĩa ya thakame, ĩrĩa ya kũrĩanĩra nyama, ĩrĩa ya tatha. Mĩhĩtwa ĩyo nĩ yumagwo thĩinĩ wayo. No ngĩaga gwĩtaũkwo na kwĩmenya, mwĩhĩtwa ũcio no ũtũũre ũkũnyuĩte na ũkũninĩte. Muuma ũcio no ũtũũre ũninĩte nyũmba yaku. Muuma ũcio no ũtũũre ũnyararĩte kĩhumo gĩaku. Muuma nĩ ũnyararithagia kĩhumo kĩa mũndũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie. Thĩinĩ wa Jeremia 11 kwambĩrĩria 6, nake Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, hunjanĩria mohoro maya mothe matũũra-inĩ ma Juda, ona ing'aratue-inĩ cia Jerusalemu, uge atĩrĩ, thikĩrĩriai mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ na mũmahingie. Thikĩrĩriai mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ na mũmahingie. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 11 kamũraini 6, na hau twagweta Jeremia cigana. Bwana asifiwe sana. Jeremia 16, 14 na 15. Hau nĩ kũgweta twagweta. Sawa sawa. Jeremia 16, 14 nĩ kũgweta twagweta, na ndoiga nĩ kũhĩtũkĩra hohoro-inĩ wa mwĩhĩtwa. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa Jeremia 11 nake kamũraini ga 6, nake Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, hunjanĩriai mohoro maya mothe matũũra-inĩ ma Juda, ona ing'aratue-inĩ cia Jerusalemu, uge atĩrĩ, thikĩrĩriai mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũmahingie. Nĩ tũkũhota kũhingia mohoro marĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ariũ na aithe witũ, nĩ tũkũhota kũhingia mohoro marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Nĩ tũkũhota kũhingia uge wa Jehova Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Jehova akĩaria na kanua ka Jeremia, akĩmwĩra Jeremia, hunjanĩria mohoro maya mothe. Jeremia, heana ũhoro ũyũ wothe ũtekũũhithĩrĩra.
matũũra-inĩ ma Juda ona ng'aratũ-inĩ cia Jerusalemu, uge atĩrĩ, thikĩrĩriai mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ na mũmahingie. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7, nĩ ũndũ ndũire ndaraga maithe manyu na kĩo mũno gwata mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ, tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩmataare, ngoiga atĩrĩ, athĩkagĩrai uge wakwa. Mwathani arogocwo. Kanua ka Jeremia kana mũgambo wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgatũtara na ũgatwĩra twathĩkĩre uge wa Ngai. Uge wa Ngai nĩ maathani 10 make, tũtigane na mehia na mawaganu na tũtige kũinamĩrĩra mĩhianano, tũtige gwĩtĩkia Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩmataare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo gĩkĩ gĩthiaga gĩkĩerũhaga mũthenya na ũtukũ. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 8 ũigue, tondũ nĩ kiugo kĩhũthũ mũno nĩ tũthomete. Tigana kũwathĩkĩra ona kana magĩtega matũ mao, ona kana magĩtega matũ, no othe mũndũ o mũndũ agĩkirĩrĩria na gwĩtwaraga ũremi ũrĩa wa ngoro yake njũru. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire ndĩmaherithie na mohoro mothe ma kĩrĩkanĩro kĩu, o kĩu ndĩmathĩte mahingagie, nao makĩaga gũkĩhingia. Kiugo gĩkĩ ririkana nĩ tũgĩthomete. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Jeremia na heana ũhoro ũrĩa andũ matigana kũwathĩkĩra. Ona ithuĩ tũkĩwaria mũthenya o mũthenya nĩ tũbatiĩ tũwathĩkĩre ariũ na ithe witũ, twathĩkĩre uge wa Ngai na tũtege matũ maitũ tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ aroiga. Tondũ twaga gwathĩkĩra uge wa Ngai, mambo wa Ngai, nĩkĩo gĩgũtũma tũherithĩke na tũherithio. Andũ aingĩ mananyarara mĩgambo ya andũ a Ngai, andũ aingĩ mananyarara andũ a Ngai. Menyerera ndũkae kũhetithio nĩ kũnyarara mũgambo ũyũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũrĩa twathĩtwo tũhingie tũhingagie. Ũrĩa twathĩtwo tũhingie tũhingagie. Ũrĩa twĩrĩtwo twĩke twĩke guo. Nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 9. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ndundu nĩ yonekete thĩinĩ wa andũ a Juda, ona thĩinĩ wa andũ arĩa matũũraga Jerusalem. Ndundu ya njũkanĩrĩro nĩ yonekete thĩinĩ wa andũ a Juda ona andũ arĩa matũũraga Jerusalem. Ndundu ĩno nĩ yonekete na nĩ ĩthugundĩte na yonekanĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrĩa rwamũre mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩo mathugundĩte maũndũ marĩa maritũ mũno ma kũhingithia ũrathi, na nĩo megũkĩrĩra matũũra marĩa matũgĩru mũno na mokĩrĩre ngoro iria ciĩtigĩrĩte Ngai na iria ciendete Ngai. Mwathani arogocwo.
tondu ino ndudu nionekanite. Ureciria ni andu igana manokirirwo makaremwo ni gwika undu uria wagiriire? Ni andu igana manokirirwo makaga ni guperform uria kwagiriire? Ni andu igana manorotwo ni tondu wa wega no tugi wa Ngai makaga kuhunjia kiugo kia Ngai uria kiagiriire? Ndudu ino ni thugunde ya gukirira na kuorota wira wa Ngai uria uri hinya. Mwathani arogocwo. Mandiko makoigate thiini wa kamũraini ga 10 ni macokereire mawaganu ma maithe mao. O uria maithe mao mariagira nyama mititu, noguo mareka kurira nyama mititu, makihitaga mihitwa iruo muno, makinyuaga miuma, makiugaga ni roi maracokia mukaro, ukarigwo rukiuna mariko. Bwana asifiwe sana. Mawaganu ma kihumo na kimerera ni mamacokereire. Uguo Ngai ni arakaritio ni maundu maya. Andu ni macokereire mehia mamaguka mao ma maithe mao. Riu makarega gwathikira uge wa Jehova, magacokerera maundu ma unduire na makona tarimo mangimateithia, no timo mekiguni. Magatuika andu a kunyua miuma, magatuika andu a kunyuanira thakame na cihuri ya mburi na ng'ombe, tondu ni macokereire mitugo iria yari na maithe mao, iria irakaritie Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni macokereire mawaganu ma maithe mao, o acio maregire kuigua ndeto ciakwa, na omerekeire hari ngai ingi niguo macitungatire. Merekeire hari ngai ici ingi nigetha macitungatire. Ngai ici itaragia na ngai ici itaiguaga. Uraigua riu gituika ni kwarathitwo ni mundu wetagwo Mugo wa Kibiru. Ni arathite ni gwatuikite ni kwarathitwo kwi maundu mageko, ni kwarathitwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Merekeire hari ngai ingi gatire. Marenda matungatire ngai ici tondu itie magiria mawaganu. Marenda matungatire ngai ici tondu itie magiria mehia. No ni ngai tohoranaga, ni ngai tateithanagia, ni ngai taiguaga, ni ngai taragia. Bwana asifiwe sana. Kuri angi magomana makoiga kigongona kieritwo gigakwo kuna, kieritwo gigakwo kuna, na nikio gutiri ni tondu andu ni macokaniriire nigetha matungatire ngai nyeni, na ngai iria nene yao ni nda. Ni gucaria maracaria gia kuria na gia kunyua. Mugambo uria ubatie guthikiririo wa mundu wakuire na kuriuka no mugambo umwe tu wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Iyo ngi migambo yothe ndimituaga tuhu na ngamitua thina mutheri. Ngai witu ni atuiguirire tha. Mugambo uria batie gwathikira nie na uria gwathikira ni wa mundu wakuire na akiriuka muthenya wa gatatu, akiuma nda ya mbirira,
na riu ikaire guoko-inĩ kuorio kwa Ngai mwene hinya na mwene ũhoti. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhotanĩre. Merekeire harĩ ngai ingĩ nĩguo macitungatĩre. Reke tũthiĩ na mbere. Ti-itherũ andũ a nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda nĩ mathahĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ti-itherũ andũ a nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda, amen, nĩ mathahĩtie. Andũ a Ngai nĩ tũthahĩtie kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Nĩ mathahĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na maithe maitũ ma tene. Mũtikanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Tikanahoe mũhianano mwacũhi. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩ tũthahĩtie. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩ tũthahĩtie. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria tũigue Kamũranĩ ga 11. Tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩngamarehithĩrie ũũru ũrĩa ũtagathemeka nĩo. Nao nĩ makangaĩra no ndikamaigua. Aya hoi mĩhianano rĩrĩa Ngai witũ ekwerekera kũmarehithĩria ũũru, ona makaĩra Ngai ũyũ ndekũmaigua. Ihinda rĩa gũkaĩra Ngai nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra nĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ makangaĩra no ndikamaigua. Nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ makangaĩra no ndikamaigua. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũrehithĩrio ũũru ũtagethemeka nĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ ũũru ũyũ nĩ ũrehithĩtio, nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ũũru ũyũ nĩ wonekete, thĩna ũyũ nĩ wonekete, ruo rũrũ nĩ ruonekete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Tondũ nĩ Ngai ũkũrehithia ũũru ũyũ, na atĩ ona twageria kũmũkaĩra nĩ tondũ wa mawaganu maya maitũ, ndagatũigua na ndagatwĩtĩka. Tĩ ndagatũigua ona ndikamaigua. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre Kamũranĩ ga 12. Hĩndĩ ĩyo andũ a matũũra ma Juda ona arĩa matũũraga Jerusalemu nĩ magathiĩ magakaĩre ngai iria macinagĩra ũbumba, no itikamahonokia hĩndĩ ya thĩna wao ona hanini. Magathiĩ kũrĩ ũrĩa metaga Jesũ wao, moinĩkangĩte magũrũ, mamwĩre tũhoere, makore ti Jesũ nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai citikamahonokia ona hanini. Rũgano ndaririkana ndĩraheagwo ira nĩ Reverend Rachel.
update ũrĩa Gĩthũrai kũhana na ũrĩa kũratinda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke njokere laini ĩyo ya 12. Hĩndĩ ĩyo andũ a matũũra ma Juda ona arĩa matũũraga Jerusalem nĩtwathikĩrĩria nĩ magathiĩ magakaĩre hau ũnyite mũno ngai icio, ngai iria macinagĩra ũbumba, no itikamahonokia hĩndĩ ya thĩna wao ona hanini. Itikamahonokia hĩndĩ ya thĩna wao. Ngai icio mwĩtĩkĩtie itikũmũhonia, ngai icio mwĩtĩkĩtie itiringaga ciama, ngai icio mwĩtĩkĩtie nĩ nguo na itirĩ hadafu, itirĩ mĩtugo, nĩ ngai cia waganu. Nĩ mabatiĩ nĩ mamenye no mere metĩkĩtie ngai itarĩ hadafu, ngai itarĩ na mĩtugo, ngai itaiguaga, ngai itangĩmahonokia rĩrĩa marĩ thĩna-inĩ kana rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ, ngai itangĩohora ciana ciao mathĩna-inĩ ma ndĩra na mathĩna-inĩ ma mĩrimũ, ngai itarĩ thoni. Icio nĩ ngai itarĩ thoni, metĩkĩtie ngai nguo, ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tũtige gwĩtĩkia ngai ici itarĩ hadafu. Na ngai ĩno no gwĩtia ĩtagia ndĩrehage yo. Bwana asifiwe sana. Ngai ĩno na tiwe kũheaga hinya wa gũthũkũma. Indo icio twaraga kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Asifiwe sana. Atĩ itikamahonokia hĩndĩ ya thĩna wao. Ũguo kwĩna hĩndĩ ya thĩna wao ona hanini, itikamahonokia, nĩ ũgwati. Tondũ gĩkĩ kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnene ta mwene kĩo na nĩ kĩrĩ ũhoti. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhokekaga. Ũguo Ngai nĩ egũtigĩrĩra thĩna nĩ woka na maga kũhonokio nĩ ngai icio ciao. Bwana asifiwe sana. Atĩ no itikamahonokia hĩndĩ ya thĩna wao ona hanini. Ũndũ ũcio nĩguo ũrangenia. Ithuĩ hĩndĩ ya mathĩna maitũ nĩ tũtharagwo nĩ ithe wa muoyo. No kona haha nĩ Kristo. Ũkona haha nĩ Ngai wa kũhonia ona nduma ũhone. Ũkona gĩkĩ nĩ kĩama waringĩrwo nĩ igũrũ rĩerũ. Nĩ Ngai itarĩ ũndũ iteithagia mũndũ, nĩ Ngai cia gũthĩnia. Ngai icio wĩhokete nĩ Ngai cia thĩna. Bwana asifiwe sana. Alafu nĩ Ngai itaiguaga, na no ũrathi gũcihe ũhoro na itiraigua, itirĩ matũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai itarĩ mĩtugo, na nĩ Ngai ĩtahotaga kwĩhũgũra ũrore mwena wa rũgongo kana wa rũgũrũ, no ĩhũgũrirwo. Rĩu nĩ kũrora gũthini, rĩu nĩ kũrora gathigathi. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai itarĩ kĩene, Ngai itarĩ kĩguni, na nĩ cio andũ mehokete.
Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya thĩna waku wakinya, wĩhokete ngai ici itigũkũhonokia. Bwana asifiwe sana. Itigũkũhonokia na hanini. Itigũkũhonokia. Itirĩ hinya wohonokio. Nĩ ngai itũrĩte ciĩ nguo na itirĩ ciagĩa hinya kuma rĩrĩa. Ũkoraga andũ angĩ marainamĩrĩra mũndũ nĩwe Jesũ. Ũgakora andũ angĩ marambararia mũndũ nĩwe ngai yao. Na gũtirĩ ũmwe tũbatiĩ kwambararia tiga Ngai. Gũtirĩ ũmwe mũtheru, gũtirĩ mũndũ mũtheru thĩinĩ wa thĩ. Atari mwambĩrie kũnjĩta bishop mũtheru. No ũmwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Makambĩrĩria kũinamĩrĩra mũndũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ ona mũndũ akinyĩte level ya bishop akĩgeithio, ainamagĩrwo ũguo na akanungĩrwo mbete ĩno. To nĩ kũinamĩrĩra mũndũ. Mũthikabu sindwe iyo mbete ndĩngĩkũhonokia no ngĩmĩinamĩrĩra. Ĩno ndĩngĩkũhonokia. Ĩno ya Reverend Lecho ĩno yandĩkĩtwo Lecho ĩno. Nĩ mũrona ũrĩa yandĩkĩtwo. Ĩno ndĩrĩkũhonokia ĩngĩkũhonokia. Ona ũngĩmĩmumunya. Tiga ũguo no ngĩmĩikia kanua mĩmerie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 13, nĩ ũndũ atĩrĩ we Juda, o ta ũrĩa matũũra ma bũrũri waku maingĩhĩte, ũguo noguo ngai ciaku cingĩhĩte, na ningĩ o ta ũrĩa njĩra cia Jerusalemu cigana igĩtarwo, ũguo noguo igongona cigana iria ũhandĩte cia mambura ma ũrathoni, mambura ma ũrathoni, o igongona cia gũcinĩra Baali ũbumba. Haha rĩ, tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Wambe ũrũthikĩrĩrie, nyambe ngunde tũmaĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ukanitosire twenyu
ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga wĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire nginya ikũme Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩ ũndũ atĩrĩ, we Juda, o ta ũrĩa matũũra ma bũrũri maku maingĩhĩte magĩtarwo rĩ, ũguo noguo ngai ciaku cingĩhĩte, na ningĩ o ta ũrĩa njĩra cia Jerusalemu cigana igĩtarwo, ũguo noguo igongona cigana iria ũhandĩte cia mambura ma ũrathoni, o igongona cia gũcinĩra Baali Ofumba. Mĩcemanio nĩcemanagio ya magongona maya ma ũrathoni, na nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno ma ũrathoni, sana sana na ta rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ rugaga Jesũ arĩ mũthũngũ. Atumia maheagwo kĩrĩra kĩogomu, makerwo rĩrĩa me mahinda-inĩ mao macoke marigũ-inĩ mathiĩ makahũthĩre magoto. Kĩu nĩ kĩrĩra kĩa ũrathoni. No kona atumia nĩ metĩkia, ũgakora magoto magũrĩtwo thoko, kĩrĩra kĩa ũrathoni gĩtarĩ na kĩene na gĩtarĩ na kĩguni. Na rĩrĩa magomana igomano-inĩ icio maragia maũndũ matarĩ kĩene, kaigua makiuga atumia nĩ mekwendwo magimare, na matiragwo nĩ kũgimara, meragwo nĩ kũgurara o hani, o gũkarara o hani. Ngai witũ nĩ atũteithie. Aikore cia nĩ kũgimario katarĩ o gũkarara o hani. Makararagwo hanini magathiĩ nginya na andũ atumia a andũ prominent magatũũra makomete mathibitarĩ nĩ kuura thakame hakuhĩ makue. Kaigua magĩtana ningĩ mĩcemanio ya mũheane thakame.
Riu ni imagine mwe marigo-ini ati mugitua magoto tondu mahinda manyu ni makinyire. Kirira kia urathoni gitari na kiguni ni kia ngai cia mihianano tondu ni ngai cia giko. Bwana asifiwe sana. Kediga kugweta mangini rucini. Amen. No mani atiriri gicunji kihokie na gitaririo. Andu a Ngai rekei tucire. Uri ugutua ni mihianano athia agatungate mihianano. Uri ugutua ni uthamaki wa Jesu Kristo atungate Jesu Kristo. Mbũri ciatheirwo wĩra ciathĩnjirwo igĩtagwo marĩtwa igĩethagĩrwo maũndũ. Arĩgia mwanake akĩgimara ĩkururagio kuma harĩa bara. Igũkĩa kururĩtio si ndwe. Akwa makĩgimara ona ndigũgwĩta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona iretu akongĩandia ndigũgwĩta atakĩrĩ we waciarĩte. Nĩ kĩrumi kĩrĩkũ kĩu gĩkũnyita. Megũkĩendia ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ati ũguo noguo igongona cigana iria ũhandĩte. Amen. Cia mambura ma ũrathoni. Mambura ma ũrathoni nĩ rĩrĩa ihĩ iragimara. Nĩ rĩrĩa atumia maragimario. Nĩ rĩrĩa kũrekwo maũndũ ma ũrathoni. Bwana asifiwe sana. Igongona cia gũcinĩra Baali ũbumba. Hallelujah. Gĩtagwo Gĩthire wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku. John Gĩthire Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Na ndungataga na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na kĩgongona gĩa Theophilus. Hallelujah. Jeremia akĩrwo Jeremia tiga kũhoera andũ aya tondũ nĩ merigwo. Tiga gũkaĩra andũ aya Jeremia. Bwana asifiwe sana. Nĩ magĩire gĩko mũno. Wendi witũ nĩ maigue na magarũrũke. Wendi witũ nĩ maigue na mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, matigane na mĩhianano ĩno yao. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũbatithie njĩtagwo John Gĩthire. Ti Gĩthire wa Nding'ũri. Wiki. Na nĩ hũthagĩra rĩtwa rĩu John. Kwanja ndĩrendete mũno. Ona ũngĩnjĩtaga Sean ta rĩu ingĩkena mũno. Amen. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩre nĩ ũndũ wao na kĩrĩro kana ihoya nĩ gũkorwo ndikamaigua. Ngai nĩ arakara nĩo. Hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao. Mathĩna mao na makinyo na makaĩra Ngai wa igũrũ, Ngai ndekũmaigua. Amen. Tũgĩthiĩte tũtiagĩkinyia hau 14. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Njĩta ũguo. Kwanja nĩ ndacenjia njĩtagai Johnny. Ũguo kĩciaragu yaranjĩta. Rĩu ũkorwo uma hakuhĩ. Nĩngĩ amũhe chocolate tũrareheirwo nĩ mũrata ũmwe witũ. Gũkũ ithuĩ nĩ tũrareheirwo chocolate ira. Na iheo njega na iranginyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani.
uga thutha wakwa. Jehova Ngai, tore tũraga muoyo, honokia na ũndute gĩko-inĩ gĩkĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ndue matua mega na maromu ma gũtungata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatua matua mega na maromu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia kuma waganu-inĩ wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wa makũra wa maruta gĩko-inĩ gĩkĩ kĩa ũrathoni, wa makũra gĩko-inĩ gĩkĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, wa makũra gĩko-inĩ gĩkĩ kĩa ũragani na ũnyui wa miuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia nĩ wa matheria na wa maamũra. Wega waku rekio maigane, ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha matongoragie mahinda marĩ mothe, na marutage na mathomithagie mahinda marĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wacio marathiĩ na mbere na kumbũra makiuga Jesu nĩ Mwathani. Na mũtikaire ihoya rĩrĩ, andũ nĩ mahonoketio nĩ thakame ya Gatũrũme, nĩ thakame ya Jesu Kristo, nĩ mahonoketio nĩ Mwathani. Ũira twĩ naguo mũingĩ, ona ira nĩguo tũrarahaga ũhoro ũcio na Reverend Rachel hwaĩ-inĩ ũtukũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Rũciũ ririkane nĩguo tũgakorwo tũrĩ kanitha-inĩ witũ wa Kawangware mahoya ma monthly. Rũciũ na ti ofu, na hau nĩ mũhatagĩrĩria tondũ ti ofu. Ofu githĩ mũndũ ndahurũkaga gatiga kũroka kũndũ onako. Ĩno nĩ half off, nĩ ofu nuthu. No nĩ tũgagĩtũngana kũrĩa Kawangware. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ Ngai ũtũthurĩte na agatwamũra na agatwĩhokera wĩra ũyũ. Ngahand offer kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru moko-inĩ ma Reverend Rachel Wangari, na ngetĩkia mahoya no marathiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa Gĩthĩrai 44 rũciũ no nyende twĩrutanĩrie mũno tũkorwo tũkĩnyitanĩra mahoya ma Kawangware, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atũthagathagĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi. Wega no ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Thayũ, gĩkeno, riri nĩ cia Ngai. Gĩai na hinya na mũgĩe na mwĩhoko mũnene thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa twĩtĩirwo nĩ Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thimũ ici nĩ mũhũthĩrĩte na njĩra ya kũruta icunjĩ cia 10 first fruit, mũkahũthĩra pay bill number, mũkahũthĩra account number. Ngai amũririkane na amũtoranĩrie. Nĩ mũrutĩte first fruit, Ngai amũrathime na mwĩke wega. No mũrathiĩ na mbere na kwĩhoka, na no kũrĩ maroria ciũria, na no iracoka na njĩra ya ũhoreri. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Ndiũgũraga na thutha
Como Dios yo ni el iraga.